Thengi muno na uranyamukira kuma ja wa thibitari wa Nyeri County Referral kuria niguo thibitari munene thini wa county Nyeri na kuria muingi urakorwo ugiuka kwamukira motungata matiganite na ndina amwe aria mokite gukorwo makiamukira motungata maya no hihi magakirwo hihi mitambo ya SHA ndirakorwo ikiruta wira nigwenda mandaririe na njira nguhi hihi experience yao kana hii ni kimona thini wa thibitari uyu kana hii ni matungatirwo kugerera mutambo wa SHA na hii ni maundu mariku makorwo makiro ni kugeraniria na una njira nguhi fiyo no nyende wa bina rito ria kuna ujire hii ni wakorwo ugitungatwo kugerera mutambo wa SHA na hii ugukite thaa cigana Yego kinyete hari twajitagwo Phyllis Muthoni na ngukinyete thaa 1:30 na nginya thaa ici ndire ndirathondekwo na mitambo no irakigwa na riu ni kugwite ndamba nderwo ni register upia ni matura register mari twa upia itoeka ni gwa SHA kandi ati to ndirari hakaci guko tutirathondekwo na SHA riu jetereire ku register bado ndire ndirakinya guthondekwo tondu letwa ndire mu register letwa no ndirihite gwa kashia na no ndirakihubu ni gwikorera ndagitari ngithondekwo no undu uria wamakia ni ati ndire hingo ndiukaga guku ngathondekwo na SHA no ndutagirie dispensary ya ne maindo me hau mbere ginya ndekinya guku na riu kuria nie ndi itura riakwa gicira niho kiria health center na teto gutire level 3 ni level 4 riu ndakirwo no ndumirwo Karatina kana uthaya kana mukuruini riu hau ni haraturitu ndaigwa handi tuhira makiria riu na ndakiona kaba haria turari mbere ha NHIF thengi muno nigugeneri na muthuri ungi aha no nyende ukiambiri na maritwa makunjire hihi ugukite guku thibitari gwetha utungata uruko na hihi ni wakorwo gitungatirwo kugerera mutambo wa SHA kwa maritwa njitagwo James Moya Maina ngurehete mathaini ru thibitari na kuma ria tukire turi o laini-ini tukerwo mitambo ni guire uo ni turahoya thirikari na muno ruto uria wariririe ukihoya kura umenye kiriro kiria kina andu mutambo uyu to nginya utige ku force okorwo gutingihotekeka weterere SHA utwambe tuthi na mbere na NHIF SHA yathie thuru hindi yo tucenji uguo niguo tungikuhoya ukiringithania motungata maria uronaga kugerera NHIF na maria urona kwa ihinda riri kugerera SHA ungimarigithia na njira riku ona hatire comparison tondu SHA ona watinda ta riu turutirio kiroko thaa 2 tutire turona uteithio uguo tungikuhoya ko ni tuthie na mbere na NHIF SHA riria kagira ni tugathie na mbere nayo riu nirio ihoya riakwa thengi muno na ngongenerie na muikari ungi wa uria ni mukui wa nduthi haha uguo kihingo-ini giki gia thibitari uyu hihi ni mathina mariku murona makigererwo ni aria maroka gwetha motungata guku kenjuge ha maritwa njitagwo James Njagi na ndimuguagira na nduthi haha uguo itura ria PGH na reke tuge kuma hindi ria mutaratara uyu wathamirio kuma NHIF ugiuka SHA na chief nitukoretwo na challenges nyingi muno twakana ta andu a biacara itura riri tondu ona andu maukaga na makainuka matari athondeke marokerwo mitambo guku ni guire riu biacara igacoka thi na njira iri iguru muno riu koguo tukoria thirikari kono yambe itigane na maundu macio ma chief na SHA yambe coke mutaratara-ini wa NHIF nigetha andu ona matige gukorwo mataguthondekwo magituma thibitari ingi matarateithika na ithuĩ wana biacara tugukorwo tuteithikite thengi muno kiu ni kiriro kia amwe aria makiri na kana aria magukite gwetha motungata guku thiini wa thibitari wa Nyeri County Referral magitaririe kwa kuiganira na uria maundu makihana thiini wa thibitari uyu thutha wa gukorwo ati mitambo ya SHA ndirakorwo ikiruta wira thiini wa thibitari uyu wa Nyeri County Referral na gukorwo ni igwite na magakorwo makiuga ati matiri maramukira utungata wa ugima wa mwiri uria magukite gwetha ona thengia wa gukorwo ati magukite guku rucini tene na nginyagia thaa ici mathaini maya matiri marakorwo magitungatirwo na kuma guku kaunti ya Nyeri ngicokia Maro studio nie ngetwo Theuri wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo Ephantus Macharia.